Nĩ mũgũnda na ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Molemn mwena wa Umoja guku Nairobi, ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu, kũrĩa gĩkundi gĩa Kiambu Dadora Company Limited gĩkoretwo gĩkiuga nĩ wao. Kũrũmĩrĩra ngucanio ĩno, kamicina wa kaunti ya Nairobi Kang'ethe Thuku augĩte gũtirĩ mwaka ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere mwena ũyũ nginyagia rĩrĩa kihonia kĩa mũgũnda ũyũ gĩkonekana. But now we are saying no construction. People are constructing at night. We cannot guarantee the safety of these buildings. Oho, nĩ arutĩire mukaana arĩa othe makoretwo makĩenderia andũ migunda ene gũkũ Nairobi, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. So we are saying to us, those are criminal groups, we have decided in our security committee. We are going for them. We have told them so. We will not allow that kind of approach. Mwena-ini wake, Minista wa migunda kaunti ya Nairobi augĩte ota kaunti nĩ merutĩire gũtigĩrĩra nĩ mona kihonia gĩa gũtũra mugunda-ini ũyũ, kuona nĩ ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya. That problem is about to be resolved. And what we are saying is, because we have the momentum now that we have seen from the other side, why don't we bring the same effort here and also resolve this? There is never really, I don't know if there's a right time, but let's just say that this is a time when we have set our minds to resolve this issue. So maybe it had not been resolved in the past, I don't know, but we are very keen this time to make sure that by the time we leave, the residents have been given a long-lasting solution. Kũringana nao, directors a mũgũnda ũyũ maugĩte wagũrĩtwo nĩ aciari ao mĩaka-inĩ ya 90. Hawa wazee ni madirectors wenzangu, walinunua na wazazi wetu, na sisi tuko kwa ofisi. Tunataka ushirikiano wetu kama directors na serikali kusudi tusije tukanyanyasa mtu yeyote. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na kamiti ya migunda gũkũ bũrũri-inĩ gwĩka mĩtũkĩ na gwetha kihonia kĩa ngucanio ĩno na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo makorwo makĩgunĩka na igai rĩa aciari ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigi wa Kinyanjui.